Nĩ ngatho ndĩragũcokeria rũcinĩ rũngĩ rwega, ngĩhoka nĩ ũrĩkire gũkĩra wega. Ngai akũrathima, ũrararie wega na wacoka gũgĩũkĩra oro wega. Na ithuĩ gũkũ kwa Moses Kanyira TV no tũthiĩte na mbere na gũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ mwanya mwanya. Ũmũthĩ arĩ mweri 7, ũmũthĩ nĩ mweri 7, mũthenya ũrĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ kwambĩrĩria kiumia mweri-inĩ wa Septemba kana mweri-inĩ wa 9 mwaka wa 2020, na hatirĩ ũndũ tanganja. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya tũng'etie marĩa mamotetwo o rangi ngathĩti-inĩ, kũrĩa Mũgĩkũyũ we ambaga kwara kĩandarũa gĩake kĩa mwere na mũkombi. Ara mwere na mũkombi, agacoka akawanĩka. Awanĩka, acokaga akahũthĩra ũrĩa akũhũthĩra, agacoka ũcio ũngĩ akendia na ũcio ũngĩ agacoka akaiga ikũmbĩ. Ũguo nĩguo ithuĩ tũreka, na ithuĩ twarĩkia kwara kĩandarũa gĩkĩ gitũ kĩa mohoro, rĩu tũcokaga tũgagĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya gũkĩng'etia rĩu marĩa mamotetwo rangi, na tũrambĩrĩria na ũrĩa ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩragĩkiuga. Ngathĩti ĩno ĩrauga, "Raila stake lion's share of new votes." Ngathĩti ĩno ĩgagĩkĩandĩka ĩkauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, ũyũ nĩ mũteti wa kĩama kĩa ODM, kũragĩtuĩka kũringana na ũrĩa hihi ngathĩti ĩno ĩkĩandĩkĩte kana maũndũ marĩa ngathĩti ĩno yandĩkĩte, ĩrakiuga mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩu nĩwe ũngĩkĩoya shares ĩrĩa nene ya kura harĩ andũ arĩa mangĩkorwo magĩthurana, kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wa aikia a kura kana ndari ĩrĩa ngathĩti ĩno ĩheanĩte ya aikia a kura. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, 9.3 million, aya nĩ andũ mirioni 9.3 arĩa rĩu maroneka ta magakorwo marĩ na makinyanĩirie kana magakorwo magĩikia kura gĩthurano kĩa mwaka wa 2020 2022, kũrĩa rĩu namba ĩyo ĩgũkorwo yongererekete kuma namba ĩrĩa yarĩ ho mwaka wa 2017. Kũragĩtuĩka andũ mirioni 5.3 nĩ magakorwo meyongereire na makinyĩtie mĩaka ya gũthurana gũkinyia mĩaka 18 ya gĩthurano gĩa 2022, na gũgagĩtuĩka mirioni ingĩ 4 nacio nĩ iria igakorwo itiahotire gũkorwo ciathurana mwaka wa 2017, na rĩu nĩ na matieyandĩkithirie, nao nĩ magakorwo marĩ na mweke rĩu wa gũgĩthurana 2022. Rĩu namba ĩyo ya mirioni 5 na mirioni 4 nĩyo ĩroka 9.3. Ngathĩti ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria, kũronekana atĩ kũrĩa Raila Odinga akoragwo agĩthurwo na ũingĩ nĩ kũrĩ na kura ciongererekete makĩria, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu kura icio nĩcio igatua itua, nĩcio ikadetermine nũ ũgakorwo agĩthurana kana agĩthurwo gĩthurano-inĩ kĩnene gĩgũka. Kũragĩtuĩka Nyanza, Western, kũrĩa gĩcũa-inĩ na mwena wa Turukana, kũrĩa ODM ĩkoragwo ĩrĩ ĩkĩnyitwo mbaru na njĩra nene, rĩu kũragĩtuĩka nĩo moete gĩcunjĩ kĩnene, kana icigo icio nĩcio irĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa magakorwo na kura icio kana kura nyingĩ. Ngathĩti ĩno no ĩragĩkiuga atĩ rĩu nĩ ĩragĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Alfred Mutua, nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Machakos. Aragĩkiugire mũthenya wa ira nĩrĩa arakĩanĩrĩire gũkorwo nake nĩ akarika irebe-inĩ gwetha president wa bũrũri ũyũ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, na ararekereirie ndũmĩrĩri ĩyo arĩ kũrĩa mwena wa Mlolongo ũrĩ kaũntĩ yake ĩrĩa atongoragia ya Machakos. Na rĩu tũgĩthiĩ rĩu benji ya kũingĩra benji cia thĩinĩ, rĩu tũrakĩonio gĩcagi kĩmwe kĩrĩ kũrĩa mwena wa Meru. Kũratuĩka gĩkĩ gĩcagi nĩkĩo kĩrĩ andũ aingĩ arĩa makoragwo magĩikara thĩ mĩaka mĩingĩ, na kũragĩtuĩka gũkũ nĩkuo ũkoraga kũrĩ na andũ akũrũ makĩria. Na gĩcagi gĩkĩ nĩ gĩa Katheri, gĩcagi gĩkĩ gĩtagwo nĩ location ya Katheri ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Imenti Central, na kũragĩtuĩka aikari a gũkũ rĩu nĩ makoretwo magĩikara na andũ arĩa akũrũ makĩria na makamathika makĩrũkĩtie mĩaka 100 na gũthiĩ na igũrũ. Na kũragĩtuĩka kũndũ gũkũ kũragĩtuĩka expectancy, ihinda rĩa life expectancy, ihinda rĩrĩa rĩrĩ kuo rĩa mũndũ gũikara rĩu rĩa mĩaka 64 kĩbũrũri, rĩu kũu nĩ gũkĩrũkĩtie na marathiĩ kinya makĩria ma mĩaka, rĩu magathiĩ makĩria ma mĩaka 67 gũthiĩ na igũrũ. Kwa mũhano, mũtumia ũmwe mũkũrũ wa ũkũrũ wa mĩaka 71. eh, eh, ũrĩa ũretwo Joel Mũthuri kana mũthuri ũrĩa ũretwo Joel Mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 71 arakiuga atĩ nĩ erĩga gũthika eh, mĩaka eh, mĩhĩtũku nĩ erĩga gũthika nyina arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 105 eh, mĩaka 105. Na kuma o hau hao eh, gĩcagi kĩngĩ gĩtagwo Kĩathumbiri village eh, nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 100 Esther Nyoro Nyoroka arĩ na tũcũkũrũ 26 eh, na kũragĩtuĩka nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo eh, marĩ akũrũ mũno mwena ũcio na rĩu aciarirwo mwaka wa 1935. Gũkũ nĩ itũra rĩa kana nĩ location eh, ya Katheri location kũrĩa Imenti Central gwatuĩka kũrĩ na andũ aingĩ maraikara. Gĩcagi kĩu nĩ kĩrĩ kana itũra rĩu kana location ĩyo nĩ ĩrĩ nĩ ĩrathimĩtwo na andũ maraikara mĩaka mĩingĩ ona makĩria thĩ ĩno. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ rĩu tũkĩingĩra rĩu tũrang'etia bĩnji ya kaigana ndĩrang'etia bĩnji ya kana kũrĩa ngathĩti ĩno ĩragĩtuonia ĩgagĩtwĩra atĩ eh, rĩu ataramu kana ogĩ a njata ngwĩraga metagwo scientists, niĩ ndĩmetaga ogĩ a njata tondũ nĩ makoragwo makĩmenya maũndũ mwanya mwanya. Rĩu kũragĩtuĩka nĩ mamakĩtio nĩ ũrĩa mũrimũ ũyũ wa kĩng'ũki wa corona COVID-19 ũthiĩte na mbere kũhũrana naguo kana andũ a Afrika magathiĩ na mbere gwĩtiria kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ. Kũragĩtuĩka kĩng'ũki gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie rĩa mbere Dithemba bũrũri-inĩ wa China na gĩgĩthiĩ gĩkĩmemenda andũ bũrũri-inĩ kana mabũrũri-inĩ ma Rũraya nĩmo Europe na makĩria kũrĩa Amerika kũrĩa andũ aingĩ matigirwo makua. Ũkĩririkana Amerika makuire makĩria ma andũ 180,000. Rĩu mũrimũ ũyũ kĩmenji nĩ ũremetwo kũmenja kana ndũnahota kũmenja gĩtarũ kĩa Afrika. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere kuga atĩ rĩu ataaramu aya nĩ mararora kĩrĩa hihi kĩngĩcũngĩrĩria Afrika gũkorwo ĩtirĩtie. Kenya ĩrĩ ĩmwe ya mabũrũri marĩa ma Afrika mathiĩte na mbere na gwĩtiria kĩng'ũki gĩkĩ. Ndeto ĩno ĩrekereirio na kinya nĩ abithaa ũmwe wĩ gatũ kĩama-inĩ kĩa ũrũmwe kana kĩama-inĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa the WHO nĩwe Tedros Adhanom Ghebreyesus. Ndeto makĩria akiuga atĩ rĩu Kenya nĩ gwatuĩkĩte nĩ kwahota gũkorwo gũkĩhutio nĩ ũgwati mũnene mũno na kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Tedros. Tedros nĩwe wanĩrĩirie akiuga Afrika ĩmĩharĩrĩrie tondũ nĩ ĩgũkorwo na ũgwati-inĩ mũnene mũno wa kĩng'ũki gĩkĩ. Rĩu mũndũ ũcio ũgwĩtwo Tedros no mũmaku tondũ maũndũ marĩa augĩte kana atongoretie kuga arĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kĩama-inĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa the WHO, maũndũ macio matinahanĩka. Na kũrĩa gwagĩtuĩkaga Kenya arutĩte mũkana na mabũrũri mangĩ ma Afrika nĩ ũndũ wa andũ arĩa maikara magiginyanĩte eh, matangĩhota kũiga kĩndũ gĩtagwo social distance na matangĩhota kũrora wega kana gũthingata maũndũ marĩa makora maigĩtwo nĩ kĩama gĩa thĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ WHO eh, kĩgiĩ maũndũ ma kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Rĩu Tedros nĩ moku thutha wa gũkorwo atĩ ũrĩa maugĩte mũrimũ ũyũ ũgwĩthegea na ũrage makiri maingĩ ma andũ, rĩu ũndũ ũcio gũkinyanagia na rĩu ndũrĩ ũronekana. Thutha wa kuga makiri maingĩ ma andũ nĩ magũkorwo makĩnyarirĩka nĩ kĩng'ũki gĩkĩ, nĩ andũ 35,101 gũkinyanagia na rĩu marwarĩte mũrimũ ũyũ wa COVID-19, na andũ arĩa makuĩte nĩ 597 gũkũ bũrũri-inĩ. Na kũragĩtuĩka atĩ rĩu gĩtarũ kĩa Afrika rĩu nĩ kĩronekana nĩ kĩhotete gũkorwo gĩkĩhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ, na ona ti ndawa kana ti ũrigiti, hihi nĩ maũndũ mwanya mwanya. Maũndũ marĩa matarĩirio nĩ ataaramu eh, kana ogĩ aya a njata na makĩria arĩa makoragwo magĩtuĩrania na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Kũragĩtuĩka andũ a gĩtarũ gĩkĩ Afrika mahota gũkorwo mĩĩrĩ yao nĩ ĩgereire mathĩna maingĩ mũno na mahota gũkorwo mĩĩrĩ yao yanakorwo na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩ na hinya gũkĩra COVID-19 ĩrĩa yanakorwo ho na ĩgĩũka ĩkĩongerera kĩndũ gĩtagwo immunity gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kũragĩtuĩka ona rĩera nĩ rĩracũngĩrĩria gũkorwo hihi mũrimũ ũcio ũkĩaga gũkorwo ũkĩnyarira Afrika tondũ ti kũhehu mũno. Na ũthuthuria ũrĩa ũngĩ wĩkĩtwo kinya nĩ ataaramu amwe a kĩama gĩa KEMRI gũkũ bũrũri-inĩ akiuga atĩ COVID-19 Nĩ ĩthiĩte na mbere kuonekana ĩgĩtorio nĩ mabũrũri ma Afrika, na kũragĩtuĩka ona ũndũ ũngĩ ũracũngĩrĩria atĩ mũrimũ ũyũ ũkorwo ũtagũtherema mũno nĩ atĩ Afrika nĩ ĩrĩ ayuthi aingĩ kana nĩ ĩrĩ andũ anini, youthful population. Ũguo nĩ kuga andũ anini nĩ marĩ na immunity kana nĩ marĩ na hinya wa kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ, mĩĩrĩ yao ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ. Magacoka makauga ũhoro wa climate, gũkũ gũtikĩrĩ kũhehu mũno, na gũgagĩtuĩka atĩ rĩu Afrika nĩ ĩkoretwo ĩ exposed kana ĩrĩ na mĩrimũ mĩingĩ mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩnyita andũ a gĩtarũ kĩa Afrika, mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ĩkahũrana na mĩĩrĩ yao na mĩĩrĩ yao ĩkagĩa hinya. Na rĩu corona yoka, gũgagĩtuĩka atĩ rĩu corona nĩ ĩrahota kũhũra mĩĩrĩ ĩno, nĩ yamenyerire kũhũrana na mĩrimũ kinya ĩngĩ ũgwati, na rĩngĩ mĩrimũ ĩtoĩkaine na mĩrimũ ĩngĩ mĩritũ. Rĩu corona ĩgĩũka ĩgakora mĩĩrĩ mĩũmũ. Tukiuma hau rĩu tũragĩtuĩka tũrakĩrora ndeto atĩ rĩu mũrimũ wa COVID-19, namba ya arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ no ĩthiĩte na mbere na gũcoka thĩ, kũrĩa mũthenya wa ira gũkĩanĩrĩrwo mathaa 24 mahĩtũku gũkinya rĩrĩa kũratangathagwo mũthenya wa ira, andũ arĩa marahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa ngierũ no 83. Ririkana namba ĩno ĩrathiĩ ĩcuhũkĩte kuma harĩa yarĩ, kũrĩa kũrakinyĩtie kinya andũ 900. Rĩu andũ aya maronekanire marĩ na mũrimũ ũyũ 83 nĩ harĩ andũ 3,093 arĩa marakoretwo mathimĩtwo thĩinĩ wa ithimi kana ithimi iria irekĩtwo harĩ COVID-19. Ngathĩti ĩno ningĩ nĩ twagĩthiĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti. Mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Alfred Mutua, gavana wa Machakos, mũthenya wa ira arĩ kũrĩa mwena wa Mlolongo nĩ aranĩrĩire gũkahũranĩra kana nyota wake wa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president 2022. Tũrĩ o benji-inĩ ĩno nĩ atĩ ODM, ndundu ya athuri a kũrĩa mwena a Luo kana a Jaluo kũrĩa mwena wa Luo, rĩu nĩ morĩtie kĩama kĩa ODM gĩtige ihenya rĩu kĩrĩ narĩo harĩ gũteng'era mũtaratara wa gũtwara mbunge-inĩ ya Senate ya Migori kũhagũrania mũndũ ũgwĩtwo Gavana Okoth Obado. Ndundu ĩno ya athuri ĩno yugĩte atĩ ODM ĩngĩamba kũrekereria honge cia gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ ungumania ciambe irĩkie ũtuĩria wacio na ũrĩke gũthuthurio, na ũguo kĩama kĩa ODM thutha wa ũguo hau noho kĩhoto kĩngĩonekana harĩ gũtwara mũtaratara wa gũkonyora mũndũ ũgwĩtwo Okoth Obado kũgerera mbunge ya kaũntĩ ĩyo. Kĩama kĩu kiugĩte nĩ harĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũgwĩtwo Obado arĩkie gũthuthurio na atuĩrio nĩ honge iria ituĩragia maũndũ megiĩ ngukumio. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ira rĩu arĩ kũrĩa mwena wa Athi River nĩ aroririe andũ arĩa mathurĩtwo gũkorwo magĩtungata thirikari na makĩria marĩ ministers na atungata angĩ marũmbũyanie na wĩra wao na matige kũingĩra maũndũ megiĩ ũteti, akiuga maũndũ marĩa thirikari ya Jubilee yaranire rĩrĩa mathurirwo hamwe na President Uhuru Kenyatta marĩ ma gũtungatĩra mũingĩ, na ũguo arĩa marathurwo magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa ũmagĩrĩire. Arĩtie ũguo o rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko kuonekana agĩtuhũka mĩario ica ikuhĩ ĩrĩa ĩramũnyũrũririe. Rĩu kuma hau tũthiĩte o ũguo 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 tũgakorerera ndeto ĩrĩa pĩnji ya 7 ĩkugĩte atĩ kũrĩa Raila Odinga akoragwo rĩu nĩ kũronekana ta namba ya aikia kura gũgĩkinya gĩthurano gĩa 2022 ĩgakorwo yongererekete. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga icigo imwe iria iragĩtuĩka atĩ nĩ ciongereire andũ nĩ kũndũ ta gũgwĩtwo Nyanza Western, kũrĩa Western na mwena wa kũrĩa gĩcũa-inĩ, na kũndũ ta Turkana kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩu akoretwo akĩnyitwo mbaru na njĩra nene thĩinĩ wa ithurano 3 cia president hĩndĩ ĩrĩa akoretwo akĩrũgama. Rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩgũgĩtarĩirie atĩ andũ mirioni 5.3, 5.3 million, rĩu aya nĩ andũ arĩa magakorwo marĩ yuthi arĩa magakorwo makinyĩtie mĩaka 18 ya gũkorwo makĩoya kura na gũthurana. Nao andũ mirioni 4 nĩ arĩa matahotire gũkorwo magĩthurana gĩthurano-inĩ gĩa 2017 tondũ matioete kura, na rĩu magakoretwo moete kura. Nayo ĩgagĩcoka ĩkauga atĩ rĩu nakuo kũndũ ta Meru arĩa magakorwo makinyanĩirie namba ya gũikia kura magakorwo marĩ andũ mirioni 1. Na ngathĩti ĩno nĩthiĩte na mbere kũhutahutĩrĩria ũrĩa rĩu kaũntĩ igakorwo na andũ magakorwo kana new voters, new voters kũringana na ngathĩti ĩno yandĩkĩte, ĩgakĩandĩka Mombatha 234,741, 234,000, Mombatha 740, 741. Ĩkũhutĩrĩria tu. Kũndũ ta Kwale 199,423. Ĩno ngathĩti ndĩronania ũrĩa ũingĩ wa andũ ũbangĩtwo, ĩrathiĩ ĩhutĩtie, na nĩkĩo ũrona ta Meru nĩ ĩrakiuga atĩ Meru gũgakorwo kũrĩ na Meru Meru thiri 302,923. Ĩthiĩte ĩhutĩtie ũguo, ĩkahutia kũu ta Tharaka Nithi 70,000, 87,893, ĩkahutia kũndũ ta Embu 108,716, Kitui ũguo ũguo ũguo, ĩgathiĩ ĩhutĩtie, ĩgathiĩ ĩhutĩtie, ĩgakorwo ĩgĩkĩhutia kũndũ ta Nyandarua, kũndũ ta kũndũ ta nĩ tako ĩkahutia kũndũ ta Murang'a, ĩthiĩte ĩhutĩtie, ĩthiĩte ĩhutĩtie Kiambu nĩ mirioni 1, 1.6, Murang'a 714,000, Kirinyaga 334,000, Nyĩrĩ 534,000, Nyandarua 410,000, Makueni 643,000. Ngwĩciria ngũgũthomeire iria itarĩ ho wega, reke ngũthomere wega rĩu raini ya ngũkũhutahutĩirie ngũrorete, ngũrorete mwena ũngĩ. Haya, kũragĩtuĩka atĩ Mombatha 814,000, Kwale 480,000, Kilifi 839,000, magaikũrũka magaikũrũka ũguo kinya ndakwĩra Meru, Meru nĩkuo gũgakorwo kwĩna andũ aingĩ mũno. Nĩ kũronekana gũgakorwo kũrĩ na andũ aingĩ mũno onakuo, no ti andũ aingĩ gũkĩra ngwĩciria mwena wa Kiambu, tondũ Meru tũkĩrora rĩ, Meru tũkĩrora tũrona gũgakorwo kũrĩ andũ ta aigana kũringana na ngathĩti ĩno. Meru tuona gũgakorwo kũrĩ andũ 1,000,000, gũgakorwo kũrĩ andũ 1,000,000 na 55, gũgakorwo kũrĩ andũ 1,000,000 na 55. Na nĩkĩo twarora kũndũ kũngĩ tũkaringithania kũndũ, tũkĩrora mũno mũno kũndũ ta Mount Kenya, ona Meru ĩrĩa ĩgakorwo ĩna 1,000,005, Tharaka Nithi 261, kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua 410,000, kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ 534,000, Kirinyaga 434,000, Murang'a 714,000. Nakuo kũndũ ta Nyĩrĩ, Nyĩrĩ nĩ ngũgũtarĩirie, Nyĩrĩ nĩ kuga korwo 534,000. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ĩthiĩte na mbere gũkĩandĩka na kũgeria kuonania ũrĩa maũndũ magakorwo mahana. Na rĩu tũrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ ngathĩti ũmũthĩ arĩ September 7 mwaka wa 2020. Kwarĩ September 7 haha 1970, mũnini wa president nĩwe Daniel, vice president 1970 Daniel Toroitich arap Moi rĩu akinya kũrĩa kĩharo kĩa ndege kĩa Lusaka, gĩikaro-inĩ gĩa gatatũ kĩgiĩ atongoria a mabũrũri mwanya mwanya. Rĩu nĩ wakĩmuona akĩnyitwo mbaru nĩ mũrunawe wa Uganda wa kũu bũrũri wa Zambia, Lusaka, kũrĩa Lusaka, mũrunawe Simon Kapwepwe ũyũ ũrĩ haha na cati ya moko makuhĩ. Ũguo nĩguo maũndũ magĩkĩhana. Na tũgĩthiĩ nja wa bũrũri nĩ atĩ rĩu president mũhagũre wa bũrũri wa Mali ũrĩa wĩrĩga kũhagũrwo nĩ jeshi rĩu nĩwe etagwo Ibrahim Babuka Keita. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ athiĩte bũrũri-inĩ wa Dubai, UAE, arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 75 kũrigitwo thutha wa gũkorwo nĩ arahutĩtio nĩ mũrimũ wa stroke kana mũrimũ wa gũkua ciĩga. Rĩu aratwarwo kũu. Ririkana ahagũrirwo nĩ mbirarũ cia rũrenda rwa junta, mbirarũ cia mbirarũ cia gĩkundi kĩa junta, mbirarũ ndegenyũki. Ici mbirarũ ingĩregana na wathani ciĩtagwo mbirarũ ndegenyũki. Rĩu mbirarũ ndegenyũki cia junta nĩcio cioire wathani wa bũrũri ũcio na irendaga kana iraugagĩte irenda gwathana mĩaka 2 mbere ya gĩthurano. No mabũrũri, atongoria a mabũrũri ma West Africa rĩu nĩ marenda gũkorwo ti mĩaka 2, gũkorwo gũgĩkwo gĩthurano kĩngĩ mbere ya hĩndĩ ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Keita ahagũranirio Agasti 18 rĩrĩa kwarĩ na andũ marũrũnganire magĩũkĩrĩra wathani wake. Na gĩkĩ kĩharo gĩa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Rũrĩng'o rĩu nĩ kĩambĩrĩirie ningĩ kũrũgama rĩngĩ gũthondekwo, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu rĩrĩa kĩarĩ gĩthondekwo rĩu ihinda rĩu ningĩ nĩ rĩongereirwo. Kĩarĩkĩrĩke mweri wa Septemba, ningĩ ihinda nĩ rĩa wongererwo kinya Dithemba 30. Na gĩkĩ nĩ kĩharo kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ na andũ aingĩ mũno wona kĩarĩka, tondũ kĩrĩkoragwo thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ kĩnene tondũ nĩ kĩrĩkoragwo na ũhoti wa kũingĩrwo nĩ andũ 20,000. Na rĩu kwaga kũhĩtũka gwa Senate mũtaratara wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna rĩu no ũthiĩte na mbere kũrehe warĩ mwarek mũtaratara wa division revenue bill allocation ya mbeca ici ikoragwo ikĩgaywo. Rĩu nĩ ũrarehe warĩ mwarĩ tondũ rĩu county nĩ ithiĩte na mbere na kũnyarirĩka thutha wa ona gũkorwo ka timu ĩrĩa yathurirwo gũkorwo ĩkĩrora ũndũ ũyũ gũkorwo ndĩrakinyanĩra kũiguithania. Na ngwĩraga angĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe harĩ Moses Kanyira TV nĩ ũhũthũ, na nyendaga gũgũtwara ikinya gwa ikinya. Ũthiĩ harĩ YouTube yaku nĩgetha subscribe, ũgakoragwo ũkĩona maũndũ mwanya mwanya. Tũkũrehagĩra ũhoro wa magathĩti, mohoro, na tũroka na gacari ka rwaka tũgakũhe kĩrĩra gagagũthekia ũgakena. Ũthiĩ harĩ YouTube yaku, wathiĩ harĩ YouTube yaku, tũthiĩ ikinya gwa ikinya, ũhinye kanyamũ ga search karĩa ga gwetha, ũcoke wandĩke Moses Kanyira TV. Na wona wandĩka Moses Kanyira TV, ĩgũkũrehera page itũ, na yakũrehera page itũ rĩu nĩ ũrĩhotaga gũkorwo nĩ ũrĩhotaga gũkorwo ona ũkĩrũmanĩrĩra na ithuĩ. Ĩyo nĩyo page itũ, Moses Kanyira TV. Woka haha rĩtwa subscribe rĩkorwo rĩrĩ itune, ũrĩhihinye. Warĩhihinya rĩtuĩka rĩa dark red, kuonania we rĩu nĩ watuĩka ũmwe witũ, na maũndũ marĩa tũrĩkũrehagĩra nĩ ũrĩkoragwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Na ũngĩkĩrora wega, ũngĩhihinya haha, nĩ ũkuona thaa ici twĩ live. Nĩ ũkuona tũrĩ kĩndũ gĩtagwo live and direct, na warĩkia kuona ũguo ũgagĩkĩmenya atĩ maũndũ nĩ mega. Na ririkane rĩrĩa wakorwo ũkĩandĩka message yaku, nĩ ngoragwo ngĩkĩmĩthoma, nĩ ngoragwo ngĩmĩthoma. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo John Gĩtaka, Moses Moses Kanyira pamoja sana, njamba ya rũrĩrĩ. Rĩu ũgagĩkorwo na Lilian Mũmbi arauga morning Kanyira. Wandĩka message yaku, ithuĩ hatikoragwo harĩ ũndũ ũngĩ no kũmĩthoma, tondũ we nĩwe ũmwe witũ, na tũgacokia ngatho tondũ nĩ tũthiĩte oro wega. Ngai nĩ mwega, nĩ atũigĩte hamwe na atũrathime, atũrathimanĩrie, kũrathime na ithuĩ atũrathime, nĩgetha tũkahota gũkorwo maũndũ magĩthiĩ oro wega. Na tũthiĩ na mbere kũhoya nĩgetha o ũguo bũrũri wa Afrika kana gĩtarũ kĩa Afrika kĩratuĩka nĩ kĩreyũmia, mĩrĩ itũ ya Afrika nĩ ĩreyũmia kũhũrana na corona, ĩthiĩ na mbere kũheo hinya nĩ Ngai, tondũ kĩu gĩtagwo kĩama kĩa Ngai. Tondũ ona igua gũkĩrĩkana mĩrĩ itũ nĩ ĩreyũmia, ti kĩndũ mũndũ areire, nĩ gũkorwo nĩ Ngai atũmĩte mwĩrĩ waku ũkorwo hihi ũrĩ na hinya, kana gĩtarũ kĩa Afrika gĩkonekana gĩtiranyarirwo ta mabũrũri ma mũrĩmo. Na ningĩ kũrĩ oro ũguo, no korwo kũratuĩka ũmenye andũ no maragĩkua nĩ kumana na corona gũkũ bũrũri-inĩ, makinyĩte 500 gũthiĩ makĩria ma 500. Koguo twĩmenyerere ũhoro wa gwĩthamba moko, ũhoro wa gwĩkĩra mask, ũhoro wa social distance na maũndũ mangĩ ta macio, nĩgetha tũhote gũtorania na ndwari ĩno ya COVID-19, tondũ Kenya itũ nĩ tũrenda andũ othe. Hinya waku, kahinya gakwa, kahinya ka ũrĩa ũngĩ, nĩko gagũthondeka kĩhinya kĩnene gĩa gũtindĩka bũrũri ũyũ haraya. Nake onere mũndũ ũgwĩtwo David K onake arauga arĩ mũtambo-inĩ wa Moses Kanyira TV. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kinya rĩrĩa tũrĩcemania rĩngĩ. Love you and miss you. Check me while I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.